Andũ aya harĩa maragera mararinga maĩ thĩinĩ, so nĩkĩo tũrokĩte na tũkona nĩ kĩhoto tũke tũhingũre na tũcokerie contractor ndaraca ĩno oke amĩthondeke. No hagĩa ngucanio na county na mwena wa prison, nĩ ngoretwo ngĩũka kuo maita maingĩ na tũkagĩa na cikaro, na mũico kwĩ Saturday governor nĩ ahũrĩire the in charge, no thimũ yake ndĩaingĩrire hĩndĩ ĩyo ndĩna ũma wa ũhoro ũcio, no gũgĩtuĩka nĩ mekwaria, nĩ mekwaranĩria na nĩ aheo rũtha tũke tũrĩkie haha. Koguo tũgĩũka gwĩka ũũ tũreka, tũgũkaga twĩna kĩhoto na nĩ ũma na gwethera raia kĩhoto. No rĩu tuoka nao anene aya moka merwo matiũrĩtwo, na nĩkĩo mekũnyitĩte, na no wega nĩ manjĩkĩra bengũ, no thutha wa mathikĩrĩria mona matibatiĩ gũkorwo makĩoya ikinya o rĩothe, tondũ nĩma ĩno nĩ barabara itũ. So ndĩrahoya na gĩtĩo Naivasha Maximum Prison ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa ũgitĩri metĩkĩrie nĩ ũndũ wa raia, na nĩ mũrona kwĩna mbura, raia ĩno ĩtige kũrika maĩ-inĩ, tondũ nĩ tũrakorwo tũgĩte mĩoyo mĩingĩ na ngari citũ citirathiĩ kũgĩra ona irio iria ciumaga na gũkũ rũgongo nĩ ũndũ wa kwaga ndaraca ĩno. Tũtingĩtĩkĩria itũra rĩikare rĩtarakũra nĩ ũndũ wa kĩndũ hatarĩ. Ũguo prison ta ũrĩa mwaririe ithuĩ ona tũtarĩ ho, mwerire arĩa mwerire, mĩario ĩyo mwaugire mũmĩbuate kana mũreke tũcokie njĩra harĩa yarĩ. Na nĩ tũrarakara mũno tondũ ũmũthĩ rĩrĩa barabara yũkĩte kũhingũrwo, thigari cia prison ciauma kũrĩa cioka kũnyita mheshimiwa witũ. Tũrenda kũmera menda kũnyita andũ moke matũiyĩre, tũrĩ aingĩ mũno marewa matũihũrie kũu, no barabara no nginya tũthonde tũthondekerwo. Nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia wananchi aya. Ona ũngĩrora harĩa kĩrĩma-inĩ he andũ twĩtaga kware cia gwa Thamu, andũ acio nĩ megũteithĩka tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũgĩra mahiga gũkũ kwao.